Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mwĩroreri wa Mũgĩkũyũ, ngĩkwĩra atĩ we mwĩroreri wa bata mũno, na nĩ njokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũcagũrĩte ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV ĩgatuĩka nĩyo ceceni yaku ya kũhota gũkwelimisha na gũkũnengereria ũgĩ wa ũrĩa we ũngĩhota gũtigĩrĩra nĩ wandandũra ũtonga waku na njĩra nene. Harĩ andũ me kũrĩa Mũrera Coffee, na angĩ me kũrĩa mwena Mũrera wa Coffee tira ũkĩrĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Mũgũtha, na angĩ me Mũrera ũyũ gwĩtagwo wa Makongo wa Saiso, maranjĩra atĩ matwĩrorire na njĩra nene mũno, na ngamacokeria ngatho cia mwanya mũno. Kũrĩ andũ angĩ me kũrĩa Mũrang'a, county ici cirokire njerũ, tondũ twĩna counties nyingĩ mũno, andũ a Embu, Kĩrĩnyaga, Nyandarua, Nyeri County, Murang'a County, Kajiado County, Machakos County, ona andũ a Nairobi County, nĩ tiguo kama ngĩkĩriganĩra, na Nakuru County. Ndĩroririo atĩrĩrĩ, kaĩ wakĩhinya kapu rĩ, atĩ kaĩ wagĩthaka. Ndĩramera ĩ ti gũthaka, nĩ kũmera ũrĩa kũrĩ, nĩ tiguo ĩ tũramera ũrĩa kũrĩ. Na nĩ tondũ wa kwenda andũ aya maratũjoinire erũ, bwana Njenga, tũtigĩrĩre atĩ nĩ magĩa na kĩndũ mangĩta kĩao rĩ. Bwana Ndũnga, tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ makinya marĩkũ maya njagĩrĩirwo nĩ gũkinya hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda kwĩgwatĩra mũgũnda wakwa? Thengiũ mũno. Nĩ tũkugĩte kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthiĩ ũvisit site, ũhote gũkorwo ũkĩmenya handũ harĩa ũragũra nĩ ha. Na kuma hau nĩ tũkugĩte hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mũgũnda-inĩ ũcio, nĩ wagĩrĩire kũnengerwo kĩndũ gĩtagwo mapu. Mapu ĩyo, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ obici ya mĩgũ, ya mapu ya mĩgũnda kũrĩa ũgũthiĩ na ũhote kũgũra mapu. Warĩkia kũgũra mapu, nĩ gũkũ direct ĩkuonie nĩho ũragũra na mũgũnda ũcio wĩkũ, kana wĩ Nairobi County kana wĩ kaunti ĩrĩkũ, na nĩgetha ũgĩkorwo kĩndũ kĩrĩa wonio thĩinĩ wa ground nĩ kĩratwarana na mapu. Mapu ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩna maũndũ maingĩ. Nĩ ĩkoragwo ĩna measurement cia mũgũnda, nĩyo twĩtaga scale, na nĩ ĩkoragwo mapu ĩyo ningĩ ĩkuonetie o mũgũnda o mũgũnda nĩ ũrĩkũ. Nĩ tugaga hĩndĩ ĩrĩa ũragũra, nĩ wagĩrĩire gũcoka kũrĩa ũguo mũgũnda na ũkoria majirani kana mũgũnda ũyũ ndĩrenderio rĩ, waku we tũriganĩtie rĩ, nĩ namba cigana. Na nĩkĩo ithuĩ tũhana ta Mawega Company Limited, mĩgũnda itũ ĩkoragwo kũndũ kwĩna andũ, kũndũ ũngĩhota gũthiĩ na ũrie kĩũria kĩu, tondũ nĩ gũkĩrĩ kũndũ ũngĩgĩtwarwo kũndũ marũriĩ-inĩ ona gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩhota kũria. Nĩ tũkwĩraga ũngĩkorwo ũtarĩ na ũgĩ ũcio wa kũgũra mĩgũnda, no ũthiĩ wethe mũndũ ũrĩa wĩna ũgĩ ũcio, na nĩo masurvey, na nĩ kũrĩ masurvey a gũkomborwo, a kũhaya, arĩa ũngĩmera magũteithĩrĩrie na kũhota kũgũra mũgũnda, kana o hamwe na wakiri, tondũ nĩ makoragwo mathomeire mawatho mau ma ũhoro wa mĩgũnda, na nĩgetha mbeca ciaku itigagĩthiĩ moko-inĩ moru ma andũ arĩa twĩtaga karĩa nĩme. Ĩĩ. Thank you very much. Na rĩu nĩgetha bwana Njenga ndigĩrĩre atĩ tondũ etagwo Thegere Handsome. Thegere Handsome. Ithe ndĩragũtũmĩte ngeithi. Ĩĩ. Okay, Thegere Handsome, ngeithi ciaku nĩ twamũkĩrire na twacamũkĩra o rĩngĩ. Nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Thegere Handsome ndagakinye handũ acemanie na karĩa nĩme, nĩ athiĩ nĩ eka search ya maũndũ mau mothe, no tũmũrire oke Mawega Company Limited, kana tiguo? Nĩma. Good. Akinya Mawega rĩ, ekũrĩha kĩĩa gĩkĩ gĩake na pattern ĩrĩkũ kana njĩra ĩrĩkũ? Arĩkia gũkinya, mũndũ arĩkia gũka, kĩndũ kĩa mbere tugaga, ikinya rĩa mbere rĩa kũgũra mũgũnda nĩ kwamba gũthiĩ kuona mĩgũnda. Warĩkia wona mĩgũnda yothe rĩ, worote nĩ haha ndĩreka. Nĩ haha ndĩrenda. Ĩĩ. Warĩkia kuorota harĩa ũrenda nĩho haha rĩ, ĩtia photocopy ya title ya handũ Ya harĩkũ. handũ hau. Wetia title, wetia photocopy ya title ya handũ hau, ũthiĩ ũgĩke search. Warĩkia gwĩka search, ũcoke ume hau ũgũre mabu nĩwe ĩrĩkũ, na nĩ tũkũmuonia ũrĩa mabu ĩkoragwo ĩkĩhana wagũra Survey of Kenya. Warĩkia kũgũra mabu, wa satisfy maũndũ mau mothe nĩ mega ta ũrĩa tũgũtarĩirie rĩ, gũkũ gwitũ ũkũrĩha ciringi 40,000 igana. Ũgũka na ciringi 50,000 ngiri tu. 50. Na warĩkia kũruta ngiri ici 50 rĩ, ithuĩ twĩ Mawega nĩ ũndũ wa kweheria nganja rĩ, nĩ twakwĩra thiĩ ũirige kĩwanja kĩrĩkũ. Thiĩ ũirige kĩwanja kĩu. Rĩma kĩwanja kĩrĩkũ. Kĩu. Aka kĩoro kĩwanja-inĩ kĩrĩkũ. Kĩu. Gĩkĩ. Na nĩgetha ũkĩrĩha kĩa gĩkĩ rĩ, ũkĩrĩha kĩa gĩkĩ rĩ, ona bamĩrĩ yaku na andũ arĩa ũngĩenda mamenye nĩ ũragũra kĩwanja rĩ, nĩ ũgũka nao monie kĩndũ kĩrĩa tũrarĩha nĩ kĩrĩkũ. Nĩkĩo gĩkĩ. Nĩkĩo gĩkĩ. Mwaka ũcio twakũhe, bwana Rafael na mwĩroreri rĩ, gũtirĩ mbeca tũgũkwĩra atĩ o mweri ũrĩrĩhaga mbeca cigana. Aca. Nĩ tũĩ andũ nĩ a biacara, nĩ a jua kali. Mweri ũyũ no wage mbeca, mweri ũyũ ũngĩ ũkorwo wĩ nacio. We nĩwe ũkwĩbanga mĩeri ĩno 12 ĩno twakũhe ũrĩa ũrĩrĩhaga, no gũtirĩ thimũ ũkerwo atĩ mweri ũyũ ndũrehete kana mwĩkĩ. We nĩwe ũkwĩbanga mĩeri We ikũmi na we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩtindĩkana Ũgwĩtindĩkana. kũringana na kĩrĩa ũkĩamũkagĩra. Bwana Ndonga, harĩ njamba ici tũtindaga tũkĩarĩria tũkĩmeraga moime kwa manyina mao, na rĩu nĩ sacco nĩ ĩrakĩambĩrĩirio ĩno ya Mawega. Rĩu tondũ twĩna sacco rĩ, na twĩna Njamba njĩthĩ rĩ, Nĩguo, nĩguo. Ta marĩrie. Thengiũ mũno, Mr. Rafael. No nyende kwĩra njamba njĩthĩ, ndĩmwĩre inyuĩ mwĩ njamba njĩthĩ, nĩ inyuĩ rũciũ rwitũ, na mwĩ rũciũ rwitũ. Mũndũ amenye ndatũraga hau ũguo e mwanake, ũmenye no gũkũra ũrakũra, na hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra nĩ tugaga kaingĩ tũkaiga ũkũrũ ũrĩagwo nini. No nyende gũkwĩra thĩinĩ wa maũndũ maya mothe twarĩrĩria haha, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũkinyanĩre na ũtuĩke mũndũ wa gũtuĩka nĩ wagĩa na mburoti nĩ kĩndũ gĩtagwo saving. Na ũngĩkorwo we ndũrĩ kĩndũ ũsavaga rĩu, we ndũrĩ kĩrĩ kĩndũ ũngĩtuĩka nĩ wagĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ona kana ona thĩinĩ wa thĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa wokire na ũgakua ũtarĩ kĩndũ. Kĩũguo rĩ, mũndũ etagwo Hiyo ni mũthĩni. kali, hiyo ni kali, bwana Ndonga. Mũndũ etagwo mũthĩni nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarĩ kĩrĩ kĩndũ akĩrĩ. Kĩũguo rĩ, angĩkorwo no wende gũkorwo nĩ gũkorwo wĩ mũtongu rĩ, ambĩrĩria gũsĩva na nĩgetha ũke gũkũ kwa Mawega Company Limited. Nĩ tũkũhũthĩirie maũndũ. No ũingĩre sacco-inĩ, okorwo nĩ 200 wonaga kana 100, na ũsĩve nĩgetha ũkahota gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku gĩa kũhota gũkorwo wĩna mũgũnda. Na no tũkwĩre rĩu ningĩ, mbeca ciaku hĩndĩ ĩrĩa ciĩ kĩbeti-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraciruta, ũkahota gũkorwo ũkĩmenya ũciathiĩ nakũ. Kĩoguo ũngĩenda wega na nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyanĩra na ũtonge, mbeca ciaku hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa ciĩ kĩbeti-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraruta, ũkamenya ũratwara kũ. Reke mũberethi wa kũingĩra ũkorwo wĩ mũnene, no wa kũruta ũkorwo wĩ mũnini. Wa kũrutwo ũkorwo ũkunderete. Ũkorwo Na tuwona waga gũsave, bwana Ndonga, ũgeka atĩa? Hau nĩ agũtha andũ. Megũtuĩka nĩ matuĩka ngĩa. Nĩ matuĩka ngĩa. Okorwo ndũkũiga mũthithũ, nĩ watuĩka ngĩa, na nĩ kuga ndũkwanda ndũngĩhota kwandandũra ũtonga waku. Thank you very much, bwana Njenga. Ndũkĩarĩrie njamba njĩthĩ na ũgũthiĩ ũtirihĩte. Niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra njamba njĩthĩ nĩ mambe meyũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrorania ũkomaga kũ? Ndĩrenda mũndũ we mwenyewe eyũrie akomaga kũ. Eyũrie akomaga kũ, acoke eyũrie atĩrĩrĩ, gũkũ ngomaga rĩ, nĩkuo njagĩrĩirwo nĩ gũkoma? Na gũkũ ngomaga rĩ, nĩkuo ngũtũra ngomaga? Warĩkia kwĩyũria ciũria icio rĩ, warĩkia gwĩcokeria, ũmenye atĩrĩrĩ, okorwo ũkomaga nyũmba ya gũkombora, ũmenye kana nĩyo ũgũtũra wĩkaga atĩa? Ũkomaga. Okorwo ũkomaga kwa nyũkwa rĩ, ũmenye kana nĩguo ũkorwo wĩkĩte atĩa? Gũtũra. Wĩcokerie ciũria icio. Warĩkia gwĩcokeria ciũria icio rĩ, ũcoke kĩndũ kĩrĩa ũkuona ũmenyerere o toguo bwana Ndongaiga, ũmenye warĩa indo ciaku habu habu, ũkũrĩkia wĩngĩa, na nĩo anake a thikũ ici metaga subu. Subua. Metaga subua. Ũgũtuĩka subua. Ithuĩ mawega tũtikorio ũhoro waku, nĩ tũthondekete mĩbango yothe, nĩ twathondeka sacco. Wenda kũrehe 200, wenda kũrehe 300, nginya ũkagĩa kĩwanja. Wona wakĩrega rĩ, ũgatuĩka ngĩa wĩwi, ũgatuĩka ngĩa wĩwi. Ah, karĩ harĩa kĩrĩkanĩro kĩoririe atĩrĩrĩ, inyuĩ agarati aya anga mũrogetwo nũ? Angĩkorwo ndĩramwarĩria, anga nĩ Paulo waririe ũyũ, ndirikĩ atungatĩri nĩ mekũndeithĩrĩria mũno mwena ũcio. Paulo oririe, anga inyuĩ agarati aya mũrogetwo nũ? Angĩkorwo ndĩramwĩra mũhonokie kĩndũ mwĩgĩre ploti, mũtiregĩra rĩ, na mũtirenda rĩ, mũkĩendaga atĩa? Nĩ ũhoro wa Na ngamũcokeria ngatho cia mwanya, bwana Ndonga na bwana Njenga, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtara mwĩroreri. Na tondũ Sun Park Mũgo aranjĩra mathaa maitũ nĩ merekera gũthira rĩ, akanjĩra tũhũmũke o hanini tu nĩgetha mũndũ gwĩtwo akagũrĩa gĩkĩ atĩa agĩcoke. No mbere nene tũririkanie mwĩroreri atĩrĩrĩ, kagũrũ karĩ ime na karĩ mũhu itihanaine. Itihanaine. Nĩguo. Nĩguo. Na mũndũ ũkwaga kũhonokia kĩndũ gĩake rĩu egũtũra arĩ ngĩa. Na nĩgetha ũhote kũhonokia kĩndũ gĩaku rĩ, no ũthire Mawega Company Limited, nĩguo. Na wona woka Mawega, no warie nao na namba ici kũhĩtũkĩra 0791 290 830 kana 0791 289 958. And Mawega Company Limited, they turn tenants Into into landlords. Tambe tũhũmũke hanini tu, tũgũcokereria na wakagũre atwĩre kũrĩa wabici cia Mawega Company Limited ikoragwo.